Mwena wa Rapid Camp hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Sagana nĩkuo mathako ma kũhũra gatarũ mũiko magatabanĩrio kuma mweri 14 nginya 20 mweri ũyũ wa mũgwanja. Mũthako nĩguo wa mbere wa rafting thĩinĩ wa Kenya. Ũguo twĩna anake na airĩtu meharĩirie na anake acio othe moimĩte thĩinĩ wa gũkũ community ona kuma tarĩu twĩna anake a kuma Kenyatta University na no tũrie anake na airĩtu arĩa mangĩenda gũka kũmenya mũthako ũyũ moke nĩgetha tũhote kũmaruta. Timu itanyihĩire 10 kuma gĩtarũ kĩa Afrika nĩcio ikanyita itemi mathako-inĩ maya na imwe cia timu ici nĩ irĩkĩtie gwĩkinyia bũrũri-inĩ na kwambĩrĩria meharĩrĩria. All the way from South Sudan. Yeah, we are so happy to be here in Kenya. Yeah, mazoezi yetu iko sawa, tumekaa kwa muda tukitrain na wenzangu wengi tulikuja tukiwa wengi. Ushindi lazima tunapata, tunaenda nayo DRC. Tumependa Kenya iko sawa. Yeah, tunataka kurudi nyumbani tukiwa na ushindi kama wa Kongo. Yeah, wa Kenya wakuje kabisa, wakuje kuona hapa tuko na competition next time kabisa, wakuje waone sisi wa Rwanda we are ready to win, ready. Tutawini kabisa. Nĩ mũthako ũtakoretwo hĩmbĩirio nĩ andũ aingĩ no arĩa maũĩ nĩ matarĩirie bata waguo. Na ithuĩ gũkũ timu ya Kenya twĩta Kenya team nĩ twĩharĩrĩirie mũno kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na twĩcemba mũno na tũmetereire mũno tũroria kũu gĩkĩtarĩ nĩgetha twambĩrĩrie kũhĩtahĩtana na twĩna mate nĩ tũkaiyũkia ũhotani na nĩ twĩharĩirie mũno mũthenya ũcio nĩ twetereire tũinũkia kĩheo kĩu gĩta gitũ thĩinĩ wa Kenya. Akenya nĩ tũramũhoya mũgoka gũtugĩrĩria mũthenya ũcio nĩguo tũgĩe na hinya ũcio na karĩjio ya kũng'ang'ana. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kwarahũra ũgendi kaunti-inĩ ya Murang'a na Kirinyaga kuona kahinda kau gothe marĩ ikaraga kaunti-inĩ ici cierĩ. Mũthako ũyũ nĩ ũkũria ũgendi ona gũkĩra mũthako wa mũbira kĩhinda gĩkĩ na nĩ ũkũria ũhoro wa ageni na tourism ona gũkĩra mathako ma volleyball, mathako ma mahenya. Mathako maya ma kũhũra tũtarũ mũiko nĩmo ma mbere gũtabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mabũrũri ma Afrika na magathaganĩrio rũĩ-inĩ rũrũ rwa Sagana kũrĩa mũingĩ ũrĩtio kwĩyumĩria na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.